Mwirori wa Kameme TV gakunyita ogeni thiini wa ikereka ringi ria Ng'undu na ikorwo mucii guku muthenya umuthi tukenda kwaria horo igi migunda kuria tukumigura na ingi tukumigura na thorogora iriku na ningi tukorwo tukihungurania maundu-ini macio mothe tumenye no mautwenderia ni kuma kuri u nikuo tukorwo tukigura ngakorwo ngiaria na njamba njithi ngwita njamba njithi tondu kuringana maitho makwa ndurakinya haku gati wi mukuru tenda ugeithie mwirori wa Kameme TV mwiriritwa riaku witagwo atia wendagiria kwa cikoragwo ku twaje tukumenye Mwirori wa Kameme TV ni ndakugeithia muno maritwa makwa njitagwo Jackson Njoroge no ritwa ringi andu manjui manjitaga Sir Confidence ngoragwo wira-ini kana wendi-ini wa migunda nyendagiria itura ria Thika nikuo ofisi ciakwa ciri nyumba itagwo Maisha Height third floor ngiuka nyukungora kuu na ni ngiendagia migunda kundu gutiganite bururi-ini wa Kenya. Yes. Sir Confidence ria hana ritwa ria usanii. Yes. Hena rwimbo kana ka usanii keho na tũretwendia migunda. Sir Confidence riokire hindi ndakoragwo ngihunjia kundu kumwe ndumiriri yaigaga ukorwo no camba thiini wa Ngai. Koguo andu makiambia kunjita Confidence. Yes. Na sai giuka. Riu andu magikiongerera ukaigua andu ni undu wa gitio ni marakuongerera tondu ndugitugite pastor magigwita Sir. Yes. Mugunda kana thuguri ya migunda ni ikiaririo thiini wa bururi kumwe na kumanirario ta handu hena mehia maingi muno. Twagwita Sir Confidence ni kumana na kiugo kia Ngai. Mundu wa Ngai na thuguri ya tiri mwarutana. Mundu wa Ngai na thuguri ya tiri tuokanira riri. Riria riothe ona Biblia-ini andu manatura. Tiri niguo wakoragwo ikindu gia bata muno. Na Ibrahimu na akirwo ime bururi-ini wao athia bururi-ini ungi nigetha akaheo tiri ni Ngai. Koguo uhoro wa kuhunjia na uhoro wa tiri ni uratwarana. Yes. Wakorwo kienderia migunda na ku project ya kushige koroshi na ku nigetha tukiaria tumenye niki tumite ukorwo githura miene no renderia. Ngoretwo ngienderia tiri kundu gwitagwo Matu. Ni ngoretwo ngienderia kundu gwitagwo Makuyu Mananja. Kundu gwitagwo Makuyu Mananja. Kundu gwitagwo Nguriba na kundu gwitagwo Gatanga. Yes. Ndathikiria kuria thuguri cirenderio guku ti kundu kuria tukiguaga o muthenya ni mani ukigua kwina kundu kuu guothe no muikari wa Nairobi agakorwo akihuriririo muno matura maria makuhiririe Nairobi maya ni makinya maigana ona nja ya Nairobi niki tumite wende ithui tukorwo tugithie na guku wa mbere gitumi kimwe gitumite tukorwo tugithie kwendia tiri na nja wa Nairobi ni tondu wa uria thogora wa tiri uhana ungirora bururi-ini witu wa Kenya ori ukuhiririe city kana tauni nene ya kundu guothe noguo tiri wina mbeca nyingi na koguo tondu ni turenda gunyita nginya mundu munini kana mundu tangihota kuona milioni nyingi cia mbeca nikio turamwira no wega ona ungithie hau haraihu na Nairobi ta kundu ta Matu ni uguteithika na guku niko ukahinguka na guku niko ukahinguka thutha wa miaka tuthie miaka ta 10 ni ugakorera Matu thogora wakuo riu ni wambatirite gukira ona kuria kungi. Yes. Ukari horo igi njamba njithi ukari horo igi kuhotithia mundu uyu akorwo na uhoti wa gukorwo akiuga ati ni aguthie na mbeca iria nacio one tiri wagweta bu ni mundu tari na mamilioni twari horo igi mbeca cigana ni undu wa kiuria kira tugana kimoni affordability. Tukiari horo wa mbeca cigana ri ni ngwenda kwira mwiroreri wa Kameme TV ati riria riothe twagweta mbeca ni kuga twina cia kuma 80,000 nginya 80,000 nginya 150 nyukuona kia kundu gugwitwo Matu na ona kuria gugwitwo Mananja. Yes. Ngirici 80 na 150 nire tugaga ni all cost inclusive ni kuga ndugucoka gwitia cia wakiri ni kuga ndigũcoka gwĩtio ngacia gwatura ni kuga atia ha horo wa bei ĩrĩa twĩna kuria for example kuria Matu twita faidika ni kuga ati tugikwenderia kia 80,000 twikirire cost yothe thengia cost ya title processing ario ikoragwo mbeca nini muno koguo cost ni ngo yothe ya wakiri cost ni ngo yothe ya bodi thiini wa wendia wa 80,000 koguo no ndiongerera nini cia title riu no uriongerera nini cia title. Yes. Ona wagweta ritwa faidika ndari kana ndina kuria ritwa faidika riumana naku ritwa faidika ritwa faidika twarionire
kumana na kwenda guteithia andu tondu riria riothe turoya andu tukamera twina mugunda kia 80,000 riria kwa ihinda riri ni turateithiriria mundu nginya utangihota kwaya kindu na mbeca nyingi ahote guteithika nikio tuoire ritwa Faidika nigetha tuteithie andu. Yes. Kwina mathina maingi muno, kwina mehia maingi muno thiini wa thogori cia tiri, kwina njuragano, kwina thakame iraitika, kwina rumena ruingi muno, kwina ukora muingi muno. Inyuĩ mutigirire ati riria mwakorwo mwi thogori-ini cianyu mwakorwo mwira-ini wanyu maya matigukorwo magikika? Ithuĩ twita Faidika Real Estate ni tu ensure ati ukora wothe wanakorwo kuo miaka mihituku kana ona miaka eno iroka igie mugunda ithuĩ ni tumekete sure ndugukorwo ho tondu riria riothe turaruta wira turutaga wira tuki-includaga nginya andu aria mundu uria uragura ni turamuonia process yothe uria thiaga koguo tuka-ensure ati ona hatiri handu ona hanini hangiingirira ukora. Yes. Wira-ini wanyu njamba njithi muramera makorwo makihimbiria uguri uyu kuringana na thogora uria mukigite, we mwenyewe wi njamba njithi ona itanoria kuri njamba njithi kana guku ni kwega, njurie we uri mundu kiumbe hari thogora iria ciothe ungiathurire hari cia ukui wa muingi hari maundu maingi muno mari ungiekire, niki giatumire ukiuga anga haha tiri ni ho nguthi? Twita andu anini maita maingi na maingi mundu ni athia akorera kundu kuingi na ni gukinyaga handu mundu riu agatwitua kana agakinya handu akamenya haha ni ho ngurugamira. Nie ndita Njoroge wa Faidika ni ndakinyire handu ngiona kira kingituma ndeithia andu aingi bururi-ini wa Kenya especially young people ni riria riothe ndaingira thiini wa uguri na wendi wa migunda tondu ni nguhota kumasariria kindu kia mbeca nini na kindu kiega handu mundu agakenera nginya miaka 50 iguka. Andu makiaria makauga kwaya gukorwo rimwe thogori ino ni igatuthuka na kiria tuga ni bubble burst. Kwaya gukorwo na thogora uria turagura migunda thaa ici ti thogora uria wagirire, ni thogora wa ukenererwo akaunu wanyita kumana na wendi wa andu kugura mugunda ikagia goro utagi gukorwo thiini wa tiri. Kuringana nawe haha ni handu hega ha mundu ukorwo akionjorithia ati mbeca ici ni akendia mugunda onjorithie, ni handu ni kahinda kega ka mundu kuga akorwo akigura kana ni hakinya handu migunda ino tumiagire bata? Migunda ino turendia kana migunda iria tukoragwo tukiendia tutiendagia migunda oro uguo, twendagia migunda tukimenyaga handu hau kindu kiria thirikari hena undu irenda gwika thiini wa kundu kuu. For example kundu ta Matu mugunda uria turendia kana uria turendia hena barabara etagwo Lapset Corridor. Iyo ni project nene ya thirikari igukorwo igithie nginya South Sudan na Ethiopia. Koguo riria riothe twakwira uka ugure mugunda haha turakugura tondu ona ithuĩ ni twambitie guthuthuria handu haha niki na kiroka. Koguo ni kuga ati riria riothe wagura hau urahahe o kahinda kanini tu thutha-ini nduka regret kana ndugatuika wa guconoka ni kiria wagurire. Yes. Niku andu makorwo magika mehia thiini wa kugura na kwendia migunda na makorwo makiurwo ni mbeca kana makorwo makinengera turia nime kanya ka ukora? Kuria andu makoragwo makiura muno ri ni riria mundu athi akora acamania na mundu o wothe ni arendia mugunda ugakorera ungi arakwira ofisi ngari-ini ungi ofisi anga handu mukawa-ini hindi iyo niguo no hena uhotekekanu ukorwo ni urora uguri-ini wa migunda no ukigura mugunda taru ungiuka gwitu gwa Faidika Real Estate tugutwara ofisi tukuonie tugutware each and every step nigetha ukinyanire na rucio uka ni ugakora ofisi no ngari no umikore hario no age kumikora hario urari. Koguo ni hari bata andu mamenye tukigura mugunda reke tu engage andu aria marabatarania thiini wa wendia na uguri wa migunda. Kambuni thothaite andu kiumbe aria marendia migunda ni andu aingi muno, ni kuri Njuguna ni kuri Ng'ang'a ni kuri Kameme, andu acio othe makauga ni twendia migunda. Ithuothe tungikio kiwanja kimwe niki kingirugamia Faidika handu haria ici ingi ciothe itari ho? Kiria kingituma Faidika Real Estate irugame haria kambuni ingi yothe tarugamite ni gukorwo kambuni ya Faidika wira uria irutaga kana irutire andu aria customer aria irutire miaka iyo iri na nuthu ni undu wirugamitie na mundu no okena arugame na ige title ino ndagurire guku gwa Faidika na ngirutirwo title deed na nginengererio Faidika na ngika search thutha-ini wa kuneo na ngiona irathoma ritwa riakwa
na kuma rĩrĩa ndagũrire mĩaka 2.5 ndiĩ ndona mũndũ ũroka gũ claim haha nĩ hake. Yes. Ũhotete kũnengana na taito cigana? Kwa mĩaka ĩyo 2.5 tũheanĩte taito 200 mam project ĩrĩa twarĩ nayo kũrĩa Makũyũ Mananja. Project ya Makũyũ Mananja yarĩ na cia 80 na project ĩyo ĩngĩ yarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Ngũriba yarĩ na cia 50 na project ĩyo ĩngĩ yarĩ kũrĩa kũndũ gwĩtwo Matu. Yes. Harĩ mũndũ ũkũrora maũndũ macio mothe auge nĩma ndingĩhota gũkorwo ngĩkinyanĩria mirioni 1 kana no njage 800,000 8,900 mirioni 2 no mwĩcirĩria wakwa nĩ handũ ha gwetha ndĩretha ngũre njake wĩikaro wakwa ndirenda kũmenya ndĩna buroti handũ ngetera mĩaka 10 ĩkorwo ĩkũra ũkũndara ngorwo ngĩgũra mwena wa Matu. Okay, harĩ mũndũ ũtarĩ na mbeca nyingĩ na nĩ arenda kũgũra handũ na nĩ arenda gwaka. Of course tũngĩrora kũndũ kũrĩa gwĩkũrĩte ta rĩu niĩ ngĩkora ndakorereire kũndũ gwĩtagwo Ngoingwa na kwendagio 5,000 rĩrĩa guka magũraga no rĩu thaa ici nĩ 5,000,000. Koguo no uge ũgũthiĩ ũgũre Matu ũhe ihinda ta rĩa mĩaka 5 na thutha wa mĩaka 5 tondũ mũgũnda nĩ wa appreciate-ga rĩ nĩ ũkorerera ona no wendie na mbeca ci igũrũ. Koguo no ũhote gũthiĩ kũgũra handũ hegega handũ ũngĩaka na handũ ũngĩtua mũciĩ handũ hega ha gwaka hau kwĩria harĩa marĩa nĩma nĩ kũrakĩgũrwo kũu na nĩma kwaya gũkorwo kũu nĩkuo thũgũrĩ kana mbeca cingĩongerereka na gĩkĩro kĩnene. Ngakĩũria aya maragũra thogora mũnene makĩria hakuhĩ na Nairobi nĩ kũra marora kana ũngĩmatara? Okay, mũndũ ũragũra hakuhĩ na Nairobi rĩ wa mbere ena mbia na koguo akĩgũra hakuhĩ na Nairobi na mbeca icio rĩ angĩkorwo ndarenda gũthiĩ hau mũndũ atwaragwo handũ haraihu mũno especially mũndũ ũrenda gwaka nĩ mbeca. No rĩu angĩkorwo ndũrĩ na mbeca njiganu rĩ cia kũgũra hakuhĩ na Nairobi rĩ ũkoe mũgũnda kũrĩa twĩnaguo Ngũriba ũkawoe project tũrahingũra kũrĩa Kithimani ũkawoe project twĩnayo kũrĩa Matu. Woya rĩ ucoke ona no ũthiĩ bengi ũtware taito ũheo rũni ũkĩgũre handũ hagĩkũra kũrĩte o kahoro ũkorwo ũgĩ-service rũni wa service rũni rĩ ndũgĩcokerio taito yaku ya Matu ndĩndũ akĩgĩa na kĩeya handũ hakuhĩrĩirie Nairobi wacoka Matu. Yes. Nĩ wagweta ũhoro wĩgiĩ ngombo kana rũni. Nĩ wega mũndũ kuoya ngombo agũre mũgũnda? It all depend na ũrĩa mũndũ ekwenda because we encourage korwo mwathani no ateithie mũndũ ukorwo ukĩgũra mũgũnda na mbeca iria ũcĩvĩte nĩ hega. No rĩu kũngĩtuĩka atĩ nĩ wona kĩndũ na kĩndũ kĩu nĩ ũrenda gũkĩ-reserve kwa ihinda rĩu tondũ ningĩ waga kũgũra thaa icio Matu thaa ici tũrendia 150 mĩaka 3 ĩgũka tũgũkorwo tũkĩendia 300. Koguo ũngĩaga kũgũra thaa ici 150 mĩaka 3 ĩgũka wahota gũkagũra goro na koguo no woe rũni hĩndĩ ĩyo ũgũre nĩgetha wĩige nawe rĩu ũkorwo ũkĩrĩha rũni mbeca iria ũngĩracĩvire. No ũngĩkorwo nyũra na mbeca ũracĩvĩte nĩ wega mbeca icio ũgũre nacio mũgũnda. Yes. Mũrendia 150,000. Njũgũna njũke njuge ndĩna 20,000 mũhuko na mbere thutha icio nĩcio ndĩnacio no ndĩna wĩtĩkio na tondũ ndĩna moko nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩonaga mbeca nĩ ngũhota kwaranĩria na inyuĩ nyone mũgũnda. Kesi ta ĩyo cianakorwo kuo ũgakorerera mũndũ ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩona no tondũ tũkĩambĩrĩria nĩ ngwĩrire ithuĩ twĩtagwo Faidika Real Estate na wĩra witũ nĩ gũfaidika na gũteithia andũ megwatĩre. No tuone atĩrĩrĩ twĩta Faidika wĩna ngiri twendire nĩkĩ kĩngĩ ũngĩhota kuongagĩrĩra o kahora na no tũkorwo na kĩage gũkũ Ngũriba tũrendia tũtige kuga kĩndũ kĩngĩ mwenda nyongagĩrĩre cigana o mweri. No tũkwĩre wongagĩrĩre ta 10,000 depending na mbeca iria ũrona tondũ no tũkwĩre Ngũriba tũrendia 550 no tũkwĩre Matu tũrendia 150. Koguo rĩ ũngĩrehe twendire tũgũkũhe o ihinda o mweri ũrĩhage 10,000 at the end of the day no ũkũrĩkia kũrĩha kĩeya na nĩ twagũteithĩrĩria wĩ ta mũndũ ũrenda gwĩkũria. Yes. Hena njamba njĩthĩ cirĩkĩtie kuona mawĩra kana ona ciraruta mawĩra mao cikeyonera mbeca nini
Ũngĩmatara ũrĩ o mũndũ mwĩthĩ nĩ wega mbeca ciao macitware na tĩri-inĩ kana macihonokie cikare o handũ bengi-inĩ kana magerie tũbiacara tũngĩ twa naihenya, ũngĩmatara atĩa kĩwonjoria? Okay, kĩwonjoria niĩ no ndare mũndũ mũnini kana mũndũ mwĩthĩ ta niĩ atĩ ũngĩ handũ ha kuoya mbeca ũsave bengi kana wĩgie sacco kana kũrĩa kũngĩ, ũkawoe mbeca icio ũrehe mũgũnda-inĩ, tondũ by the time ũrĩkie kũrehe mũgũnda service loan rwa mũgũnda kana kũrĩha mũgũnda ũcio nĩ appreciate, kuga atĩ ona mũgũnda ũcio ũngĩtua kwendia thaa icio warĩkia kũrĩha mũgũnda ũcio ũngĩwendia mbeca nyingĩ gũkĩra ũrĩa wambĩrĩirie kũrĩha, na koguo bengi ũngĩthiĩ ũtware mbeca bengi wĩige kuo gũtirĩ gũciara ciraciara, ũguo noguo ũgaciruta. Yes. Thĩinĩ wa mĩaka 2.5 ĩrĩa ũkoretwo ũkĩendia mĩgũnda nĩ wĩiyĩtwo kana mũndũ akageria gũkũiya? Thĩinĩ wa mĩaka 2 ĩrĩa nyendetie mĩgũnda rĩ na nuthu rĩ, ndirĩ ndaiywo, tondũ naniĩ ndĩkĩrĩ na mikakati kana mĩbango mĩega ya gũkĩruta wĩra. Of course rĩngĩ mũndũ nĩ egũka na akaiga nĩ ambuka kĩa na agacoka agathiĩ, no kũu ti kũiya, tondũ nĩ gũthiĩ na rĩrĩa agacoka rĩ nĩ agakĩneo mbeca ciake kana agĩtwarwo handũ hangĩ ha mbeca iria atigĩtie, no kũiya gũtirĩ mũndũ ũrĩ wanjia na ndirĩ ndaiya mũndũ. Cokeria Ngai ngatho, andũ nĩ maithori menao. Renda ũrore kamera ĩrĩa kwĩre mwĩrori wa Kameme TV angĩenda kũgũra kuma kũrĩ Faidika, mũkũnyitanĩra kũ, mũkũnyitana atĩa nĩgetha ndagakĩone o mũndũ TV-inĩ acoke orĩre? Mwĩroreri wa Kameme TV, mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakwĩra ũngĩenda kũgũra mũgũnda gũra na Faidika Real Estate, ũngĩenda gũtuona no ũtũkore Thika Town, nyũmba ĩtagwo Maisha Height ĩriganĩtie na bengi ya Equity ĩtagwo Supreme, na nĩkuo tũkoragwo 3rd floor. Koguo thĩ nĩ ũkorwo agĩcemania nawe? Guothe nĩ ũkorwo agĩcemania nani. Haya, na nĩ mwĩrori wa Kameme TV, njuge wĩra wakwa nĩ gũthiĩ kũmatha ngũrehere kĩrĩa we wanjĩra ũkwenda. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩaria ciĩgiĩ Faidika na makĩria ũhoro wĩgiĩ gĩtũmi kĩa njamba njĩthĩ kũhĩmbĩria thũgũrĩ cia mĩgũnda. To nginya ũkorwo na mirioni 1 atĩ wĩna ngiri 80, na to nginya ũcirĩhe ciothe hamwe wĩna handũ. Tũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ya Ng'ũndũ na ũikaro mũciĩ na wa Kameme TV.